Kiandegwa na umoja kuma na floods na ndorire nyumba cigitwarwo ni maai ndarigwo riu what is happening. Kuna maundu meri marekika. Kuna effects cia global warming na kuna andu matarutite wira wao metagwo National Irrigation Authority. Tondu gutuikaga ungiaga ku plani uplanaga kugwa. Takorwo mitaro ni yari kiria, takorwo mitaro ni yari mithondeke na makarora makona ati kuna migunda ya birigia kuri Mwea juakari ni magirirwo ni makorwo mejete mitaro ya kuruta maai ma floods kumonoreria the main canals niketha mathie rui. No riu ndurite njaritio voro cio na ndigutiga kwaria nginya riria magatuthondekera Mwea gutige gukorwo na floods. Tondu maya ni maundu mangigiririkia. Ngacoka nguga atiriri, priorities ciao ni misplaced. They are totally misplaced. Ukonaga National Irrigation Authority na ndio kana president ni akoragwo na ndeto ici. Ukonaga maraka mikawa magiakaga manyumba manene. No core business ya National Irrigation Authority ni gwika ati ni go take care of the schemes iria cikoragwo Kenya, ni go take care of mukulima wa Kenya. Maai na capacity ya maai aria turaruta kuma self help group matira korwa mai enough. Koguo project ino ya borehole ino mheshimiwa aturetere umuthi ni gwika mwega muno thukuru ino tondu riu ni tukorwo na maai sufficient enough. Thiini wa wiki imwe ndokoriketie wira wa kwenja borehole ino nigetha twamenya ni maai maigana tungihota gukorwo tukiona haria tuke riu twake mwaka ucio ungi uri ugakorwo twina itangi tugakalea riri iguru elevated tudutaga elevated tank twikire bombo na twikire solar system iri rihuraga maai macio nigetha maiko mena raithi handu ha gutumira thitima ino ya kawaida. Na tugithie na mbere na ruo ruhonge rwa thirikari rwa waki wa nyumba